Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio ũmũthĩ matinda mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti kaũntĩ-inĩ ya Migori na ndereti ĩgiĩ ikinya rĩa kĩama kĩa ODM kũamũrithia amwe a atongoria arĩa mathurirwo na tigiti wa kĩama gĩkĩ no makoretwo makĩgiritania na thirikari nĩ ĩheirwo ũritũ mũnene. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga akiuga arĩa mahamũrithirio mabatiĩ kwandĩka marũa ma kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao na macoke ithurano-inĩ nini. Lakini wewe sasa unasema mimi nimetoka katika ODM, lakini nitakuwa mbunge miaka 5 ijao. Hiyo yako, hiyo yako, tutaonana na wewe. Wanasema ati maneno itaenda mahakama, itazunguka miaka 5, mimi nitamaliza tu katika bunge. Hata hiyo mahakama tunakuja kufuata wewe. Kiwa wewe chama yako hutaki kukaa pale, si uondoke tuchague mwingine. Sasa warudi kwa mwenye inji, tupige kura, tujue nani ni nani. Wale wanasaliti baba, mnawajua si ndio? Waambie chuma chao kimotoni. Mũrũgamo ũyũ wa Raila ũkĩte thikũ 2 tu thutha wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ kwanĩrĩra kũhamũrithia ambunge 5 hamwe na warĩ nĩ mũmbunge wa Gem Elisha Odhiambo, Felix Odiwuor kana Jalang'o wa Lang'ata, Karoli Omondi wa Suba South, Gideon Ochanda wa Bondo na seneta wa Githumo Tom Ojienda, gũkũ Mark Ogolla wa Uriri na Peter Bwor wa Rongo makĩhũrwo faini ya ciringi mirioni 1 o mũndũ. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris akĩhũrwo faini ya ciringi 250,000. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5, utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio? Na kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama rĩu atongoria atandatũ arĩa mararĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ no magakuruhanio na thirikari nĩ macenjetio, hamwe na warĩ nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Janet Ong'era ũrĩa gĩturwa gĩake kĩraneirwo gavana wa Gĩthii Simba Arati, mũnini wa mwandĩki mũnene Florence Mutua agĩcenjanio na Catherine Omanyo, mũnini wa mũtabania wa mĩhang'o Zekula Hassan ũrĩa ithenya rĩake rĩoetwo nĩ Caleb Hamisi. Angĩ nĩ mũnini wa mũigi kĩgĩna wa kĩama Ogla Karani agĩcenjanio na Fatuma Masito, mwandĩki wa kũng'ethanĩra na maũndũ ma kĩũmũndũ kĩama-inĩ Bob Njagi ũrĩa ithenya rĩake rĩoetwo nĩ Eddie Okech, na mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri kĩama-inĩ Justus Kizito agĩcenjanio na Esli Mohanda. Ikiwa kama wewe huko katika bunge au wewe ni MCA na wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, uchaguzi kwa bunge, sisi kama wana ODM tutapiga namna hii. Wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka. Raila augĩte gũtirĩ hĩndĩ athigani makũheo kanya ga gũthagathagia kĩama na mĩthingi ya gwetha ũthii wa na mbere o rĩrĩa kũrĩ na mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri ya ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ nĩ kwamũkĩra ũthii wa na mbere. Hakuna mabarabara na kwenda kupata kwenye ikulu. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.